riu nie ndie no horo muingi kire itegwika no ciaca itekuhura na munjitikirie ni mukunjitikiria munjitikirie tu ndikaikuhura ciaca ona Ngai no akumene ona Ngai no akuime kiheo angikorwo no uthie kwi Ngai umuturirie maru no muthaithe umwire he wira wa kuruta akuhe wira wa kuruta ucoke wathie wira-ini urora hoire ningi ugarure mbao utuike wira waku kugwatuikire wa kanyugi wa inegene wa kanua na wa irumi na njinu hiyo si ile kitu yenye imetuleta hapa koguo ni horo wa siasa ule nini mundu uria utaramenya kire giatumire athurwo ri ni athie na mbere na kuhura siasa kana tigwa andu itu uko gwitu Thika gutikoragwo na kahua gutire macani gutire iria na kundu ta gwithunguri uguo koguo aciari aya itu mategamagira ibarua na ningi kwi aciari angi marutaga wira macamba-ini maritaya airitu o makagia ciana magacoka magathi Nairobi magatiga mwana na cucu wao ithe tiguo koguo aciari acio mangirega kuheo bursary gutire kundu kungi magira bonus kana gukundu mugira bonus hindi iria githunguri maragira bonus kuma fresher gatundu north maragira bonus kuma kambuni-ini cia kahua Remuru maragira bonus kuma macani-ini guku gwitu gutire kundu tugira bonus kana guku muheagwo koguo gavana ni no nguhoe na gitio muno ndinyihitie ukirora Thika mwene-ini wa bursary ukamarora na ritho ringi. Mimi nikija hapa nimeongea na watu wawili watatu na wakaniambia wao wamechoka na siasa, wanataka maendeleo. Kana mukwenda ati andu aitu niguo kana tiguo muri anogu ni siasa niki murenda inyui murenda ki terai gavana waigue murenda ki na mimi gavana ningetaka nikuambie aliye na macho haambiwi aliye na macho haambiwi nini nyinyi mnaona kazi ya gavana tuo mucemanio tutarambite gwitwo tubange wa uheani wa bursary na njira iria turauga ndiagiriire tondu watho wiho uheanite na ukomba kamiti cia wadi cia uheani wa bursary kamiti icio no cio cietitwo headquarter ikineo fomu igioka andu magika applications na no cio ciragirirwo gwitwo cineo seki icio nigetha umuthe thaa ici turaria thaa ici wadi ciothe 60 o mundu agirirwo gukorwo na seki yake atwarite cukuru no riu andu mokire guku kiroko mahoteire guku maumire kuraya angengina ni morire ni gwethwo marethwo to matiwe guku niku. If he doesn't change it's not going to be easy because we started the meeting mediation dialogue with the MPs of Kiambu and the governor. It did not work. I asked the Deputy President Githagathago to invite us with the governor so that we can talk. When the governor comes to the meeting, he's discussing some irrelevant issues of how he was removed from a WhatsApp group, how, not issues that are affecting the people of Kiambu. After we discussed, he did not heed the call to work with the people. It took also the intervention of the president. When the president was in Githurai, he read him a riot act. I can tell you the president told him, you came to this party very late, and if you cannot work towards the manifesto of our Kenya Kwanza, then you are not part of us, And he told them, go read it. Maybe you came so late, you did not understand everything. So what I'm saying is that time is now for him to change tact. I would not in any case approve of his removal for now, but he must change to work for the people. Ngenyitana ri na maiguane ri na maranirie wega ku office ri to nio moyo uria meranaga ku ri ithu guku ground ri tutiri akenu tondu tariu andu othe ni mainuka na tondu mainuka ti akenu atumia matinda guku kuri andu mena mawathe ta ithu turi arwaru cukari twatinda guku tuhutiire guku ona tutina inya wa kuinuka ni matwirire ni megutunengera ngina fia gutie kindu matunengera tuinuka moko matheri na twirirwo tuke guku MCA maraheanira guku twoka guku twakora ati ni governor uraheana bursary riu nie ndirarigwo atiriri ingithi gu complainira MCA wa gwitu kana gu complainira governor hau niho nie ndirona riu hena mahitia
niĩ ndũmĩrĩri yakwa kwĩ gavana ingĩra gavana atĩrĩrĩ a cool down, gũtirĩ mũndũ ta kuraga down nĩguo ahote kwaria na ma MCA maiguithanie, okorwo nĩ MCA akamũhe ceki ciake nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ngahagũra MCA rĩ ndikanahagũre gavana, nĩwanyita. Koguo MCA nĩ aheo ceki ciake, ndaga ngathi gũ complainĩra wa biacara ward ndĩmwĩre niĩ nĩ ndaga ceki yakwa na niĩ rĩu wendo